Mutagathi wa radio ya Kameme FM uria witagwo Njogu wa Njoroge HSC na uria wina kioneki gia kuhuranira giti ya MP wa Njoro riu ni afutetwo kuma wiraini ucio ararutagara kambuni ya Media Max Network Limited thutha wake kwanirira ati ni akahuranira giti kiu kia MP wa Njoro no muno muno ne thutha wa gukorwo ati akaruirira giti kiu na kiama kia UDA kiria kiranyita mbaru Deputy President William Samoei Ruto. Thini wa tweet iria ikirio umuthi ni Dennis Itumbe uria akoragwo ari mutafariri wa maundu ma mitambo ya ukinyaniria kambeini ni ya Deputy President William Ruto. Dennis Itumbe andikire auga ati o ta uria kurerigirirwo Njogu wa Njoroge ni erirwo ati kuma umuthi mweri 24 mweri wa January mwaka wa 2022 erirwo ati dakae guthii wirai-ini ku arandikitwo. Itumbe ni akiongerera auga ati gitirari kiuria kia ati kana ni ekufutwo ni maroe ni ekufutwo kwoguo kirari kiuria kia niri akafutwo ni tondu ati kunyita mbaru William Samoei Ruto kuroka na thogora waguo no nake akiuga ati nimeharirie kung'ethanira na mbitika o yothe iria ingituika ya kwiyumiria. Ona kuri uguo ceceni ya Kameme FM hamwe na kambuni iyo ya Media Max Network Limited hatiri uhoro irekereirie wigie kufutwo kwa Njogu wa Njoroge kana ikinya riu ria gutuika ati nierirwo ndakae kuingira wira-ini kwambia umuthi. Nake mutumia mubunge murugamiriri wa atumia wa kaunti ya Murang'a ugwitwo Honorable Sabina Wanjiru wa Chege riu ni onekanite tari either kuhura Mînyonyo ya Kîûteti nenda-ini kana hihi ni giko giatha kiria aronirie ciana imwe iria aracemanirie nacio cikuite mai na faithikiri na arerutira gucitindikithia o nginya kwao mucii iri ta njira ya kuonania ati ni ma we niwe maitu wa kaunti iyo ya Murang'a. Mbica-ini icio iria arahurirwo ni arandikire aroiga ati ndukanareke ucemanie na mundu ucoke umutiganirie o uguo utonanitie giko kiatha tha uthiu-ini waku tha ona gutheka-ini gwaku tha maitho-ini maku ona tha ni undu wa kumamukira wega. Riu gutirakimakania uria gukihana ikorwo ni Mînyonyo kana ni ma ni tharonanagia gutiri maundu tutekuona na andu megatu ateti ihinda riri ria kambeini ni tondu Sabina wa Chege ni erigiriirwo kwambiriria kambeini ciake cia kurwirira giti kia MP wa Kigumo na kiama gia PNU o riri kambeini initete thing'a. Ngiribotera ceceni ya Mucenene ko kuma hathiini wa YouTube gikuria na gitio utuike wa gusubscribe share na gucomment kienda wa video ino na ndukariganirwo ni gutumirira thiini wa TikTok na Facebook Mucenene ko jitagwo Mucenene ki wega tu.